kola gochimide baile. Nikule iria ado mauga nesia maguta. Na nikule isi si kola gochikia donia doria makola gomakiria milambu. No ne hari process ile si kola gochikigerera. Nigetha ituike cia utuka cia kuhuthika na nigetha tutuike agochikora makaini. Ongirora mwana wa Nanyuki na wanarumona mwana wa Karatina. Majengo ya Nyeri niyo yuikaine na uthondeki uyu wa njugu ici. Situikaga ti cia maguta iria ona gikonde gia cio gikoragwo gikieru. Na gikikingi gikoragwo gigitu. No nigetha ikorwo na gikonde gikieru, ni kuri na maundu maria cikoragwo citigererio na ni kuri indo iria ikoragwo igitukanio na cio. Na nikio muthenya wa umuthi ugukorwo tukinyitanira na mwanake witagwo Njugu uria ugukorwo agitwira uria wothe makoragwo magithii na mbere na guciharĩria nginya igatuka agutukinyira nginya nduka-inĩ citu. Tukireke tunyitanire nake. Cio citiraku mũrĩ. Aha. Wambirie wĩra ũyũ rĩ? Na mĩaka ta ikũmi. Eh? Kau nĩguo tũiranagwo kana nĩ kũrahingwo arutaga wĩra ũngĩ? Ndarutaga wĩra ũngĩ. Aha. Mana matano na mako ni marakuigana. Andu aria maugaga gutire wira ungimera ati. Ni ngimera wira uri ku no uregire kumta wira. Aha. No uregire kumta wira. Ni no uri kuo. Ndo no cha kurite wira tondu wira ni wira. Eh. Rau process yayo nigetha ngaki nigetha tuike ya white ri. Ithia ati. No kinyo wa kumisha mukiria mai. Aha. Kumisha mukiria mai. Mhm. Joko umekire bucketine. Aha. Wamekira bucketine nigetha wikire mai mahio. Aha. Joko ukere mai macio wa korogania na mukiria. Aha. Mani wa mikoroga. Eh. Unigetha joko shuga nigetha joko umekire thubuine. Aha. Wikire shube. Aha. Wikire shube. Aha. Nigetha joko umiro wa lugine nigetha shube. Wikire shube. Joko umini arithi na mwa. Umiyare. Nigetha duka hot. Oike. Nekora gwele jaga kure nwa kiko na eredu. Nino niyo jaga na mira, niyo the best. Na mira? No, ti maudu ini mama agi. Ti maudu ini mama agi. Na mwanake ũgwĩtwo Njugu ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi mũratawe ũkĩgoka onake atuĩkĩte wa kũruta mĩaka ikũmi nĩ wĩra ũmakenagia tondũ o mũthenya mũndũ nĩ akoragwo akĩnyitĩra ũboco wake reke thiĩ na mbere na gũtuĩkania werũ no ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia na gũkũrehera angĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra o ta ũyũ kana ũngĩ na ũgatuĩka wa kũmahe ũboco nĩ getha arĩa marakorwo makiuga gũtirĩ na wĩra makorwo makĩmenya kwĩna wĩra niĩ njĩtagwo mũcamu wa mwonjoria nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ tũtikĩona